Ũmũthĩ na nĩ tũgũkorwo tũgĩtirithania nake thĩinĩ wa ikereka-inĩ rĩrĩ na nĩgetha tũmũrĩke maya ndĩrona mekĩrĩirwo ũritũ na njĩra ndaya. Koguo nawe ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ na ũkĩharagĩrĩria nĩgetha ũgakĩmathe, nĩ amu tũkiugaga ciakorire wacio mũgũnda itiakĩmũkorire toro. Ĩ no tamerithĩtie ndakwĩrire na tigaga gũkĩhanda, na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta ũrugarĩ wa mbeca, tigana na wa mũrĩngĩti nĩ ũthiraga. Karibu sana. Kwĩrwo atĩa? Naigua mbia na thimũ. Gũtirĩ ĩrĩ mbico nĩguo kugagwo. Gũtirĩ ngwara ĩrĩ mbico. Kũrĩ gũkĩa. No kĩarĩki kĩmwe. Kĩarĩki kĩmwe rĩ kĩraragĩria ndutura karimũ. Ndutura karimũ. Na haha nĩho tũka tũkauga atĩrĩrĩ, nake mũndũ akorwo ningĩ e mũgĩ ndakahane ndutura ĩrĩa ngĩgu. Tondũ ndĩrĩ kĩndũ ĩkũinũkia, ndũĩ gĩtindire kĩarĩki-inĩ kĩmwe na gĩtinarekia kĩndũ. Na angĩ magaka kĩrĩa nĩ ta kũrĩa Mũrang'a gwitũ kũrĩ mũno marigũ. Na marigũ macio rĩ, nĩ he irigũ rĩrĩa rĩkoragwo rĩ ikũrũ wega ona rĩgatũkanga, ũkona rĩatũkĩte na rĩngĩ rĩkeruĩra igũrũ. Nĩguo. Rĩu rĩrĩa nyoni ĩrĩa ngĩgu rĩ, ĩgoka ĩgaka rĩrĩa rĩruhĩte. Any time. Na hĩndĩ ĩyo wakĩhumo nake nĩ ekũrĩgĩra. Ararĩgĩra hwaĩ-inĩ. Ararĩgĩra hwaĩ-inĩ nĩgetha akime mũkimo narĩo. Wega mũndũ agĩe na kĩrĩa na kuona kabere. No mũhaka. Niĩ ndirĩ na ũru na nĩ wageithio nĩ Kamau wa Texas. Ndamũgeithia. Na Wairimũ wa Texas harĩa 87 na Peter wa Rũhiũ nĩ akũgeithia arĩ o harĩa Kĩnamba. Kũrĩa. Arĩ o harĩa Naivasha. Kĩnamba harĩa White House. Oh yes. Na Kule tulisema tunakwenda. Na Wanyoike waku ndagĩkũgeithia. Wanyoike na kĩrĩa kũrĩa Kĩrĩa harĩa Kakamega. Na nĩ ndona mũrata witũ haha nĩ aronire wĩra. No wega kwĩyaria. Congratulations kwĩ Irũngũ. Cia ndawa rĩ. Mũthuri ũyũ e mbere rĩu. E mbere. Gwĩtwo Irũngũ Nyakera. No rĩu nake tũkĩmwĩre neti rĩ na ndawa rĩ citigagĩtwarwo ũguo ũguo iratwaragwo. Ona thĩna kĩndũ wani nĩ araigua kũheo rĩ, nĩ emenyerere rwagĩ. Tondũ nĩ rũkũmũgia, nĩ rũkũmũgia. Rwagĩ hena andũ rwainũkia. Bwana Irũngũ wĩmenyerere rwagĩ. Ĩĩ, wĩmenyerere rwagĩ. Nĩgetha ningĩ ndũgakĩinũke. Na nĩũĩ kwao nĩ kũraya? Nĩ kũraihu. Nĩ hakuhĩ kwanyu. Na nĩ ũru mũno, na nĩ ũru mũno ume gwitũ gũtarĩ rwagĩ ũke ũgio nĩ rwagĩ. Ũke ũgio nĩ rwagĩ Nairobi ũcoke ũcokio Mũrang'a. Nĩ arute wĩra na arute wega. Arute wĩra na arute wega na makĩ make sure ndawa nĩ irakĩoneka tondũ anyway ona noguo tũbataire. Services Na nĩwona NHIF ũrĩa ningĩ mena ng'ano. Gũkũ nĩ kũritũ. Mwandĩko ũrĩa njiguaga mũritũ mũno nĩ wa kĩhĩndĩ. Wagũtha betũrũ 182 nginya maguta rĩu ma tawa marĩa twĩtaga kerosene me igũrũ. Ũcoke NHIF nao matirenda gũgũthikĩrĩria. Ũcoke mũthuri ũrute wĩra mũno. Ta nĩ achape wĩra. Ta reke twambie na ndeto icio ũrauga cia betũrũ. Tondũ thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily karatathi ka namba ka mbere harĩa rũgongo tũrerwo ũhoro wĩgiĩ atĩ thogora wa maguta gũkorwo ũkĩhutia family, poor family iria rĩngĩ itarĩ na ũhoti ũcio mũnene na njĩra ndaya kana na njĩra nditũ mũno makĩria. Na tũgakĩrwo maguta ma ta marongereirwo na ciringi 15. 15.1. 3.4. Na 168 new prices of diesel irongereirwo na 6.40. 6.40. Na kĩndũ gĩgwĩtwo ĩno ĩno nĩ betũrũ ciringi 3 na 40. Rĩu ĩrauma 183. Na still ũririkane ndĩongereirwo VAT ĩrĩa ya 8%. Ĩrĩ o 8%, ndĩthiĩte 16. Ndĩthiĩte 16. Yathiĩ 16 ngwĩciria nĩ tũkũmĩgũra kĩa meri. Rĩu ũndũ ũrĩa the tragedy is this, hena handũ tũraragia ũhoro wa fare. Ũkiuma Ruiru, ũkiuma wherever, ũgĩthiĩ kũrĩa ũrathiĩ, ndũĩ no mũhaka ngari rĩu nĩ cigũkĩongerera tondũ maguta mathiĩ igũrũ ũguo rĩ, at 183 ũcoke wongerere 8% rĩ, yahota gũcũnĩria 200, 197 na hau ũguo. Yongererwo 8%. Yongererwo the extra 8%, nĩgetha ĩkinye 16 tondũ nĩ ĩrendwo ĩkĩigananio. Ũguo nĩ kuga Maguta nĩ mathiĩ igũrũ, school transport nĩ yathiĩ igũrũ, transport ĩrĩa ĩngĩ yothe, indo iria ciothe tũ transportaga na barabara rĩ, nĩ ciathiĩ igũrũ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, twĩ handũ tũkinyĩte ona inflation ĩyo yenyewe nĩ ĩgũkĩra single digit. Ĩikarĩte ũguo ĩ hau ũguo 9.6. Tũngĩkĩrũga kũu tũtigũgĩthiĩ ũru mũno. Ũguo maguta mambatĩra next na nĩ budget ya gĩthomo in the next few months, kila kĩndũ nĩ gĩathiĩ igũrũ. Na tũrerwo ũhoro wĩgiĩ subsidy, nĩ kũrĩ na subsidy thĩinĩ wa karatathi ka namba 14. Nĩho ndeto ĩno ĩtambũkĩtio na njĩra ndaya ya ĩkĩaria kĩrĩa kĩratũma mathogora ma maguta makorwo makĩambatĩra ũguo, na tũgakĩrwo nĩ gũkoretwo kwĩna subsidy ya maguta ma tawa kuma 2021 April. Betũrũ ndĩkĩrĩ na thĩna ĩ, nĩ yakĩninĩirwo October ĩ. No rĩu kĩndũ gĩgwĩtwo betũrũ, maguta ma tawa na ndithũrũ rĩ, nĩ ikoretwo ikĩrorwo na njĩra nene mũno makĩria, na indo icio igĩrĩ nĩ ikoragwo ikĩhutia mũrĩmi mũnini na njĩra nene mũno. Maguta ma tawa he hĩndĩ mongagĩrĩrwo nĩ ũndũ wa makinyie thogora wĩ igũrũ matige gũtukanio. Ĩ nĩ ũndũ wa adulteration, tondũ kũrĩ andũ nao mendagia maguta marĩa matarĩ mega, koguo moyaga maguta ma kerosene magatukania na ndithũrũ, kana makoya maguta ma kerosene magekĩra betũrũ-inĩ, nĩkĩo maguta mambatagĩrio. No rĩu ũririkane kũrĩ andũ mahũthagĩra maguta kuona, tondũ ithuothe tũtigĩikaraga icagi ihanaine. Kũrĩa Gĩkira rĩngĩ, kũrĩa Kanyanjara, kũrĩa gwĩ kũndũ gũtarĩ na thitima, koguo andũ aya mahũthagĩra maguta ma tawa. Na maguta ma tawa makĩambatĩra rĩ, nĩ kũ mean kũruga gwaku nĩ gwathiĩ igũrũ. Tawa wa gũthoma, wa kuona na kĩ nĩ ciathiĩ igũrũ. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, economy ĩno rĩu ĩragũtha kila mũndũ, kana wĩ middle class, kana wĩ hustler, kana wĩ Ĩno kĩ. Ndĩracagũra. Ĩĩ, rĩu ndĩracagũra, na VAT ĩrerwo yekĩrwo nĩgetha o mũndũ akue gacunjĩ kanini ka igoti. Kila mũndũ. Kila mũndũ. Tondũ maguta mahutagia everyone. Either nĩ ũrakĩmahũthĩra ngari-inĩ, kana nĩ ũrathiĩ na ngari, kana nĩ ũrakua indo, kana nĩ ũrakĩendia, na arĩa maragĩka manufacturing kana production, tondũ rĩu nĩ wamenya solar ndĩrĩ yaingĩra biũ. Na by the way, those are some of the solutions twagĩrĩirwo nĩ kũrora. Nĩo matarĩ ma maheana ciĩtagwo incentives, andũ arĩa marenda kũrehe nginya mehererio magoti mamwe na kĩ. Na by the way, tondũ nĩ tũraria ũhoro wa global warming na climate change rĩ, ĩno nĩ part ya green energy, koguo nĩ twagĩrĩirwo tũ encourage ũhũthĩri wa solar na ũhũthĩri wa geothermal handũ ha gũtũra twaragia ũhoro wa fuel. Sure. Ketuone gũgũthiĩ gũkũ rĩu harĩa tũkinyĩte tũkwamba kwĩrorera. Na carbon credits ikĩrĩ o kuo, na president nĩ augĩte atĩrĩrĩ, ĩhĩ, nĩ tũkũrora mwena ũrĩa rĩu, koguo nĩ wega kũhũthĩra green energy na mbeca icio ikuo. Tũkiuga nĩ tũkũhanda mĩtĩ birioni 15 thĩinĩ wa mĩaka 5 rĩ, tũraria ũhoro nginya wa employment thĩinĩ wa ũhandi ũcio. Na nĩ njĩrĩga kwĩra aya andũ aya anini, youths, rĩu nĩ hĩndĩ ya gwĩciria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ gũkũhandwo mĩtĩ ĩno rĩ, niĩ ngũ benefit hau. Koguo ũthondeke ka nursery gaku, wĩkĩre seedlings, na mostly ndĩmeraga atĩrĩrĩ, ndwĩkĩre seedlings iria igũcoka iciare matunda, to mũhaka mĩbaũ na mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ. Ũngĩkĩra ka orchard rĩ, you are better off, tondũ nĩ wahũra nyoni ĩmwe, nyoni igĩrĩ na ihiga rĩmwe, tondũ mũtĩ ũyũ rĩ, no ũgũcoka ũgũciarĩre matunda. Na kwaca tarĩu andũ andũ aya mahande hash, nĩ rĩu ndĩronire andũ mamĩhandĩte gathiĩ wega mũno. Na no mĩtĩ bado na no matunda. Na no matunda. Andũ mahande indo ikũmateithia toguo ũroiga matukũ magĩũkĩte. Tukirĩrwo hau ndeto-inĩ ĩyo yothe, reke twambe tũgarũrĩre kidogo, tũcoke thutha nginya karatathi ka namba 1. Na ka namba 1 nĩ twambe tũrore ici cia mũndũ ũgwĩtwo PS wa kũrĩa kwa health. Na turerwo ũhoro wĩgiĩ KEMSA nĩ kĩanĩtie mbwe na kĩania mbwe rĩ, mũndũ wa mbere kũringwo ithanwa thirikari-inĩ ya William Ruto, na ti kũringwo ithanwa ũguo ndĩrauga, nĩ kweherio wĩra. Kweherio wĩra. Ĩĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo PS, health PS Josephine Mburu, kana tũkiuga mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ tondũ wa ungumania ũrĩa tũrakĩaria hau, ũragĩtuĩka warĩ nĩ neti nĩ cia rwagĩ, na mũndũ ũgwĩtwo Nyakera hau nĩho arakĩthurĩirwo ta board chair, no thĩinĩ wa arĩa othe mararĩ thĩinĩ wa board nĩ marainũkirio na mũciĩ. Na tũrerwo nginya hena mũndũ ũretwo Terry Ramathani, onake nĩ arerirwo athiĩ, ararĩ CEO, arakĩrwo werĩ kaba kũinũka, ainire karĩa ga CBM. Kabarĩ mundu. Ĩĩ, gauge kaba gũkĩinũka. Na tũrakĩrwo rĩrĩ nĩ ikinya rĩmwe rĩa thirikari ya William Ruto gũkorwo agĩkinyũkia matacũkia marũrũ mũno makĩria, nao nĩ thutha wa thikũ ĩmwe tu thutha wa gũkorwo akĩaria na andĩki a mohoro na gũkorwo akiuga Na akĩmera, akĩmerĩra rĩu gũkũ nĩ gũkũ nĩ gũkũrorwo. Na by the way, it's a very good sign atĩrĩrĩ, tondũ ti kaingĩ thirikari ĩno ũiguaga ĩkĩaria ũhoro wa anti corruption kana ũhoro wa ũici wa mbeca cia thirikari. Koguo rĩu kũ act thĩinĩ wa njĩra ĩyo rĩ, nĩ kuonania rĩu nĩ manjia gũtuĩka serious na nĩ mona atĩrĩrĩ, kwĩ maũndũ matarathiĩ wega na no mũhaka twĩkĩre remedy. Rĩu rĩ, ũrĩa ũrakĩinũkire rĩ, ndũĩ rĩu neti yakĩrĩ ya kũgitĩra rwagĩ, nawe nĩ wamĩoya rĩu wamĩtua rĩu nĩ kaũndũ ga gwĩkĩra mbeca mũhuko. Ĩ nĩgetha ũgĩtongie, reke mathiĩ arĩa marathiĩ. Nake Nyakera ũguo twamwĩra, rĩu nawe mũthuri ũyũ nĩ ũrute wĩra, ũ make sure atĩ KEMSA gũtigakorwo kwĩna thĩna ũngĩ, tondũ nĩ gwagĩkwo purge na nĩ kweherio maũndũ marĩa mararĩ kuo rĩ, ona system ĩgĩkĩragwo ta rĩu ũrĩa tũrahũthĩra eCitizen thaa ici ĩ, services nyingĩ cia thirikari ciĩ eCitizen-inĩ. Kaĩ tũtangĩgĩka ũguo everywhere, nĩgetha mũndũ agĩthiĩ gũtenda na ũrĩa ũrathiĩ gũ supply magakorwo me system-inĩ ĩno, nĩ maroneka, ĩ nĩgetha ona twerĩtwo atĩrĩrĩ previously, he tender ciaheagwo youth 30%, na tũgĩcoka tũkĩrwo atĩrĩrĩ, ona nĩ cirionanagio atĩ waingĩra thĩinĩ wa mtandao ũkona nĩ kĩhumo, nĩ zaki no nĩ a maraheirwo mawĩra maya, nĩgetha kũgĩe na transparency. Can we do that? Nĩ kwagĩrĩire mũno. Nĩgetha makĩria. Kũmenyekage atĩrĩrĩ, wa supplyire bairo na mbeca cigana, ndĩgakorwo bairo kũrĩa ũguo kwa kũrĩa street nĩ tũramĩgũra ciringi 11, no thirikari ĩragũra 1000. Ĩĩ, twanona ũguo. Yeah, of course. Twanona ũguo. Nĩ ndeto- Nĩgetha kũgĩe na transparency, na haha irũngũ rĩu hau nĩho egũteithĩkĩra agĩa na kĩ transparency, a push through Kũgĩe na reforms. waragania na ũtheri. Nĩ wega. Ndeto ĩyo tũgũkorwo tũkĩaria na no tũgũkĩrora tondũ nake Joseph Actually, kiugo kĩrĩa wahũthĩra kĩega rĩ, ũtheri. Ĩĩ, maũndũ makorwo na ũtheri. Makorwo na ũtheri. Atĩ tũtirageria gwĩciria kana nĩ kĩhumo kana nĩ zak, nĩ tũĩ, tondũ maũndũ mothe mekĩ Ah, me mĩtambo-inĩ harĩa. Thengiũ mũno makĩria nĩ gũkĩragwo ũtarĩ mũnyite nĩ mũrĩa gake, na tũtinakiuga Josephine mũnyite, no tũkiuge rĩu hena mũndũ rĩu haha rĩmwe nĩ tugayanagĩria kayo, no nĩ tũgũka. 3,300 kũrĩ mũhotani witũ wa mbere ikĩgera thaa 1 cia rũcinĩ. Njĩra nĩ hũthũ mũno makĩria, thiĩ thimũ-inĩ yaku, M-Pesa paybill number nĩ 570 3131, akaunti nĩ mwarĩge kiugo jaza, wĩkĩre 99, na nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra ciringi 300,000. Paybill 570 3131, akaunti nĩ mwandĩke kiugo jaza, wĩkĩre 99, na nĩgetha hatarĩ nganja ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 300,000. Nĩ tũkĩinĩkĩrĩria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩa thaa 1, nonsis mwarĩ wa ng'ethe nĩ ũkorwo haha na nĩgetha akũnengererie kĩmanjĩka kĩu. Ndiuma na ũru nguga atĩrĩrĩ, haha Josephine rĩ, tondũ hakĩrĩ mũndũ ũgũcoka rĩ, ndamenya kũndũ tuonete mũrũ rĩrĩa akĩrutwo gũgekĩrwo mũndũ ũngĩ hau. Ekĩrwo mũndũ tũkũigua rĩtwa. Ekĩrwo rĩtwa tũkũgweta. Tũkũhota gũtamũka. Rĩtwa tũkũgweta, no rĩu rĩ, Murwa nĩwe ũrokire. Tũkĩrĩ o cousins. Ta rĩu rĩ, ũngĩrora ta rĩu nona ta rĩu bodi-inĩ ĩyo na maũndũ macio, ũngĩrora andũ arĩa monete mũciĩ, rũrĩrĩ rwĩho rũingĩ, ndiũĩ kana nĩ rĩu kĩmenyire gũkĩmatha na njĩra Wamwea ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Kariũki, Kariũki, Kĩnoti, Chege. Ngwĩciria ndeto ĩyo rĩngĩ ĩbatiĩ gũkĩrorwo. Na Na by the way, Rigiji nĩ egũkĩrora ndeto nĩ ĩyo. wega twĩrore mũno, tondũ ndũĩ mũgĩkũyũ nĩ eragwo Nĩendete indo cia rungu. Ĩĩ, ĩĩ, nĩ wega twĩrore. Nginya mũtahi wa ngũnyi atwĩrire atĩrĩrĩ, wona mwauga Ruto nĩ mũici rĩ, mwatũma mũgĩkũyũ amwende. Ekwendwo mũno. Tondũ we atũrĩte etĩtwo mũici. Na ndarĩia kĩndũ kĩa mũndũ. Koguo rĩu ekuona this is one of ours. Rĩu rĩ, list ĩyo rĩ, na nĩweka nĩ kũmĩgweta rĩ, ĩna marĩtwa ma andũ aitũ mũno. Nĩrorwo. Na to gũkĩrĩ ona angĩ ega matakĩrĩ matararĩ gũkũ na nĩ matirĩ wĩra rĩ. Tũtingĩaga No, Gachagua no, by the ũngĩ, way- tũtingĩaga Kariũki ũngĩ, tũtingĩaga Njũgũna ũngĩ, tũtingĩaga Kariũki ũngĩ. Na Chege. Ĩĩ, nĩ marore ndeto ĩyo nĩ ĩrorwo. No nĩ kwĩragwo atĩrĩ na nĩ wega andũ metĩkĩre ũũ. Ũhoro wa ũici rĩ, na ũhoro wa ungumania, na ũhoro wa kũhũthĩra mbeca cia mũingĩ ũru. Mũndũ ũyũ ndarĩ kabira. Gũtirĩ by the way. Mũici nĩ mũici. Katũronie mũndũ ũngĩ haha atunyĩte MP 700,000 na ti Mũgĩkũyũ. Ĩĩ, ũcio ũici ndũrĩ kabira, Ndũrĩ ũici nĩ kabira, ũici. Mũndũ aiya nĩ aiya, nĩ mũndũ ũcio Na waiya. aiya rĩ, nĩ atige kwĩrwo atĩrĩrĩ, ĩhĩ, kwa kĩhumo kũrĩa mũkũrũ wa Nyagathanga, gwa Zaki kũrĩa Gĩkira, Ĩĩ, hapana. nĩo maiyaga pana. Ũcio nĩ mũndũ. Ũyũ nĩ Na we peke na nĩ yake. arĩ na rĩtwa. Ĩĩ. Na Na ndirwo nake. ti ũhoro wa ũkabira. Na ti ũhoro wa gũikagia rũrĩrĩ ruothe maũndũ-inĩ mothe. Tũtige gũthũkĩrio rĩtwa nĩ andũ amwe arĩa mendete kwĩhũnia nda ciao Mendete cia matekũrora wene. ta rĩu ĩno nyamũ ya NHIF ĩratuĩka atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma bodi ĩno marege kana mathibitarĩ marege rĩ, nĩ tondũ matirenda kũrorwo, matirenda verification. Tondũ nĩ waingĩra thibitarĩ, nĩ tũkiuge thibitarĩ nĩ yakwa, niĩ tondũ nĩ ndona rĩ, ona rĩngĩ nĩ homa wĩ nayo, no nĩ ndĩrenda ũkome nĩgetha ndĩhwo. Mbeca cingĩhe. Na kũrĩ andũ aingĩ manathiĩ through this, ũgatwara mũndũ ona ti mũrwaru mũno, no ũkerwo no mũhaka akome, admitwo thibitarĩ thikũ 3, thikũ 4, nĩgetha mahote kũgĩa na kĩ na mbeca. Rĩu haha nĩho marerwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũrenda verification rĩ, rĩu inyuĩ nĩ tũkũrania ciũria. Ĩĩ, no nginya kũgĩe na ũtheri maũndũ-inĩ marĩ mothe. No nginya o ũguo twaigua ũhoro wa transparency. Ĩĩ, no nginya. Tondũ mũndũ ũrĩa ũtekwagĩrĩirwo nĩ gũkoma ndagĩrĩirwo nĩ gũkoma, ũrĩa ũgũthondekagwo ainũke nĩ athondekwo ainũke, no tũtikae kũigĩrĩra NHIF mathĩna, tondũ ona marauga mena mbeca, ti kũremwo mararemwo nĩ kũneana kĩndũ kĩrĩa kĩho rĩ, nĩ verification. Nĩ wega kũgĩa na waragani ũcio nĩgetha tũkũmithie ũici na njĩra ciothe. Tũrĩ karatathi ka namba 5 rĩ, harĩa kĩanda rĩ, ndũĩ andũ makoretwo makĩũria president, hĩ ũrĩa tũrakuona hihi we anga ti kwega, hihi ona nĩ nĩ ũtete kiro mũno, kaĩ ũtararĩa. Na andũ nĩ arori. Andũ nĩ arori. Rĩu we kĩhumo wate kiro 1, no marĩmĩona. Nĩ mariuga makai make rĩ. Augire hĩndĩ ya campaign ndahotaga gwĩka, rĩu yarĩ mahenya mahenya mahenya. By the way, nĩ wamenya rĩu nĩ marelaxĩte. Rĩu nĩ kũruta wĩra. Ona tiga rĩu nĩo magĩthiaga ningĩ Sunday magakĩaria mũno rĩ, nĩ marute wĩra. Ta rĩu mathiĩ mathiko ma Kĩmathi rĩ, ma mũtumia wa Kĩmathi rĩ, ndonire rĩ, Raila nowe wa eulogize mũtumia ũcio, akĩheana ũhoro wa liberation, kũrĩa tumĩte, mau mau marutaga wĩra ũrĩkũ, nĩkĩ gĩatũmire andũ makohwo. Aya angĩ no siasa maragia. No siasa, matwarĩte siasa kũu. Nĩ siasa matwarĩte. Na mũndũ ũgwĩtwo senator wa Nyandarua agĩkĩhotanĩra. Nĩ arutaga wĩra nuthu. Nake president arute nuthu. Aka thibitarĩ rĩ, president aka thibitarĩ rĩ, we wĩra wake nĩ kũmĩhe rĩtwa. Aka bara rĩ, wĩra wake nĩ kũmĩhe rĩtwa. Kũu mathiĩte kwĩyethera Mathiĩte ngumo. gwetha mileage. Nĩ tũcoke karatathi ka namba 1, nĩ ũkuona President William Ruto atĩ why I picked Ogolla to head KDF. Ĩĩ, nĩ tondũ rĩrĩ ena gĩkĩro atĩ nĩ akinyĩtie gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire. Na kĩũria kĩu kĩrokire thutha wa mĩario na andĩki a mohoro na igũrũ rĩgiĩ kũũrio ũhoro wĩgiĩ ũkinyanĩria wa andũ igũrũ rĩgiĩ mĩrutĩre-inĩ ya wĩra. Na nĩho harakiugire mũndũ ũgwĩtwo Francis Ogolla, na ũrĩa rĩu nĩwe Chief of Defence Forces, atĩ amũcagũrire nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ mũkinyanĩru wĩra-inĩ, thengia ya gũkorwo arĩ ũmwe wa arĩa mendaga akorwo akĩhagũrwo. Nĩ athiĩte kũrĩa ũguo gwĩ Chebukati. Ĩĩ, atĩ nĩ athiĩte kwa Bukati. By the way, on two fronts, namba 1, kwĩ mawatho mekĩrirwo nĩ Tonje makuga Gĩtĩ gĩkĩ kĩrĩkoragwo kĩ rotational. Kwĩna Kenya Army, kwĩna Air Force na kwĩna Navy. Koguo marĩũkaga, ũyũ arĩkia tenya yake, ũyũ ũngĩ akoya, na nĩ harĩ retirement. Koguo rĩu haha rĩ, mararũmĩrĩire o ũrĩa Tonje augĩte. Number two, ona no wega ũguo ũgũkĩmũthura ũgakĩmũhe gĩtĩ, nĩgetha gũtigakĩoneke atĩrĩ, nĩ hararĩ na perception mbere ĩrĩa atĩ Ruto ena vengeance nyingĩ mũno. Nĩ ũrona ũrĩa arabutaga andũ, kweheria kweheria arĩa mahetwo mĩaka 3 ona ataninĩte mĩeri. Home. Na angĩ makauga nĩ ma resign kũrĩa Communications Authority na kũrĩa kũngĩ, mũndũ akerwo resign eherere nĩ ũndũ wa kũ reward loyalty. Koguo haha rĩ, nĩ arekire wega, tondũ rĩu nĩ onania perception ĩrĩa tũrarĩ nayo yake ya kuga andũ a Uhuru na andũ a handshake othe no mũhaka tũikie nja rĩ, tuona ta atarĩ guo. No gaka no gagũgĩkaba. No rĩu rĩ, mararũmĩrĩire ũhoro wa Tonje. Tonje. Tonje nĩ ekĩrĩte rules njiganu cia kũmenyerera the three arms, atĩ twauma Navy tũkaingĩra Army, tũkaingĩra Air Force. Kũrĩ andũ marafeel atĩ president nĩ arathire mũno ũhoro wĩgiĩ kwarĩrĩria commander, kĩrĩa chief mũ CDF wake. Last week ndĩrakwĩraga atĩrĩrĩ, to mũhaka tũ reward loyalty angĩkorwo loyalty ĩno ndĩrĩ na competence. Ĩ atĩ tondũ no kagege na gakĩrĩ gakwa rĩ, ũgakahe gĩtĩ? Aca. Rĩu haha nĩ onania atĩrĩrĩ, reke mũndũ arute wĩra kũringana na atĩ nĩ qualified. Tondũ ona tũgĩthurana, nĩ ona andũ magĩthurana kũrĩa ũguo itĩ-inĩ, kwĩ mũndũ ũtaroraga marĩtwa. Aroraga kĩama. Okaga atikĩte. Nĩa njĩkĩrĩra hau nĩho ndĩrenda. Rĩu hau gatagatĩ-inĩ kau rĩ, nokuo rĩu tũgege tũtũ tũronekera. Mũndũ ona ũngĩtwarwo kũrĩa ndangĩmũtetera, ndarĩ ũndũ aramenya, ndarĩ na competence, ndarĩ qualified. Ta ũrĩa marekire CASs. CASs maheirwo itĩ nĩ ũndũ wa loyalty. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ. Hatirĩ. Koguo ona marĩtwa maya, ona gũgĩkwo public participation rĩ, ĩrekwo ĩroretio in a certain direction, atĩ no mũhaka nĩ Zaki na Kĩhumo nĩo marĩingĩra harĩa na nonsense. Koguo nĩ directional. Hena outcome ĩrĩa ũkwendaga. Koguo ona marĩtwa moka rĩ, no mũhaka wambe ũrore, nũ ũcio, nũ ũcio. Nũ rĩtwa nũ? Twoyaine nake atĩa? Twathiĩ wĩra atĩa nake? Tuaine Ũkinyanĩria twekire wa wĩra. Campaign nginya kũu nĩkĩ tuonire, and that has been the trend. Magĩthura ma PS, magĩthura ma CAS, magĩthura CS. Haya, ndeto ĩyo kũmĩthoma karatathi ka namba 4 nĩ ĩtambũrũkĩtio na njĩra ndaya mũno makĩria igũrũ rĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Generali Francis Ogolla na ũrĩa akorirwo agĩkĩnengererio gĩturwa gĩa gũkorwo arĩ Kenya new Chief of Defence Forces, kana gũkorwo arĩ mũnene wa mbirarũ. Tukiuma hau nĩ tũthiĩ oro hau karatathi ka namba 4 hau kĩanda kidogo, nĩ tondũ wa kĩndũ tũretereire mũno makĩria na tũrakĩona anga nĩ tũgweteterera, na tũrakĩrwo atĩrĩrĩ, akenya, rĩu ithuĩ we wĩ ũmwe wao, atĩ nĩ mekũbindwo gweteterera tũngĩgakĩona ngeci ya raithi. Na president arakorirwo agĩkiuga thaa ici gũtingĩkĩhotekeka tũkorwo tũgĩcokia thogora wa ngeci, no arakorwo akiuga atĩrĩrĩ, no mĩtũngi nĩ tũragũithia wĩra. Etererai o kidogo, nĩ tũgũkorwo tũkĩgũithia mĩtũngi, ona thiũga ya ngasi, ndaugĩte mĩtũngi ya ngasi. Na tũgakĩriganio February, president nĩ akorirwo agĩkiuga atĩ thirikari yake nĩ gũkorwo ĩkĩeheria ĩkĩehereria igoti ngeci, mĩtũngi ya ngasi, na nĩgetha ĩkorwo ĩgĩkiuma kuma thogora ũrĩa twakĩragwo wa matano na matatũ. Aya, koguo ndaugĩte ngasi. Rĩu rĩ, haha nĩ harĩa wĩragwo atĩrĩrĩ, Moi augaga atĩrĩrĩ, nĩ kũririkana hĩndĩ John Kim arĩ kũrĩa kwa DP mena bwana Kibaki, nake Moi agĩkĩmwarĩria, agĩkĩmwĩra, rĩu rĩ, ingĩra mwena ũyũ. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ thĩna atĩ wa gũ shift, nĩ ũngĩa shiftire na ndũ resign. Akĩmwĩra, ingĩra, ingĩra mwena wa thirikari ũgĩsupportage thirikari, na he gĩtĩ erĩirwo. No rĩu rĩrĩa aresignire mwena ũrĩa na agĩkĩnyitana na Kanu rĩ, Akĩimwo gĩtĩ. Rĩu mũthenya ũmwe nĩ athire akĩũria Moi, nĩkĩ kĩratũmire ndoka na nĩ ũranjĩrĩire gĩtĩ ndũnahe? Akĩrwo ĩ hĩndĩ ĩyo rĩrĩa ũrenda kũhikia mũirĩtu ũgũkĩmwĩrĩra ndege? Eh, ndigĩra tera. Nĩngũgũra helicopter. No rĩu wona ingĩra nyũmba rĩ, ũkamwĩra atĩrĩ, githĩ ona ndũrona ona ngima ndirahota kũgũra? Ĩĩ, nĩ ũrĩa ũrĩa ũrahati Kũgũra kwĩrwo. Helicopter nĩwe. That's what he told him. Rĩu rĩ, haha rĩ, harĩ karũgano twaheirwo ga kũingĩrio box. Twaingĩririo box. Tũgĩkĩingĩrio box, no rĩu twakĩingĩra box rĩ, ngasi rĩ ĩrĩ igũrũ. Ĩrĩ igũrũ. Na by the way, no tũranire, no tweranire haha, no tweranire. Haha harĩ ha kũingĩrio box. No tweranire. Ona maguta mo menyewe, na nĩ ndakwĩra thaa ici ũmenye ndũrĩ ũrekĩrĩrwo the 8% ĩrĩa ĩtigarĩte, tondũ ndĩhĩtũkĩtio nĩ budget statement na nĩ ĩkũhĩtũkio within the next few months. Wona yacainwo rĩ, maguta ũkũmagũra 197. Ngai no agũtũteithie. Ndikwenda kũria kũrĩa tũgũthiĩ. Kaiguga no tũ Ũhoro wa maguta ona ndũgakũmakie mũno ĩ. Kacie- Kĩndũ kĩrĩa ũragia nĩ rĩrĩ, nĩ tũrauga nĩ tũrenda tũtuĩke a production economy handũ ha consumption economy, no maguta me igũrũ, thitima ĩ igũrũ, indo icio ciothe twagweta, actually hatirĩ kĩndũ kĩgwĩte. Excise duty ĩ igũrũ, tũcoke twĩkĩre VAT everywhere. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrenda gũ set up factory rĩ, ũtarĩte atĩ wĩna thitima ĩ igũrũ na maguta me igũrũ rĩ, ũcoke ũtare financing cost, tondũ wana wagwa kũrĩa bengi wakomberwo tũbeca, ũrakomberwo not less than 14%. Wagĩrĩirwo nĩ ũthondeke mbeca cigana nĩgetha ũkave cost ici na ũhote kũrĩha employee na ũhote gũthondeka baita. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, bado nĩ wongererwo werwo atĩrĩrĩ, o we ũrenda kũ manufacture rĩ, NHIF nĩ yathiĩ igũrũ, NSSF nĩ yathiĩ igũrũ, na ũgacokerwo atĩrĩrĩ, nginya nĩ kũrĩ nyũmba irakwo na we wĩ employer rĩ, Nĩ ũgũtinio kĩndũ. 3% no mũhaka ĩke atĩa? Ĩrengwo. No mũhaka ĩrengwo. Ũguo nĩ kuga payroll rĩu nĩ yeka atĩa? Nĩ yararama. Nĩ andũ ũgwethera mbeca ĩ, kana nĩ baida ũgũthondeka ĩ, kana production ũkũmĩroria kũ? So everything becomes expensive. Aha, nĩ ndeto ciũbatiĩ gũkorwo ikĩrorwo mũno makĩria tũtigagĩte tũkĩonoria. Thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation, tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Karatathi ka namba 1, ũngĩcũthia harĩa igũrũ harĩa gakona-inĩ, nĩ ũkuona mũndũ wĩ hau ũguo ũrĩa rĩu nĩwe ũrĩa aragia. Nĩwe ũrĩa aragia. Nĩwe Aretwo kuga. Ndagĩtarĩ Kamau Thuge. Kamau Thuge. Ĩĩ, rĩu nĩwe ũrakorirwo, nĩwe ũkorwo akĩoya gĩtĩ kĩa mũndũ gwĩtwo nĩ Njoroge. Nĩ Njoroge. Ĩĩ, nĩwe ũkuoya gatĩ kau thutha wa ihinda rĩa mũndũ gwĩtwo Patrick Njoroge gũkorwo rĩkĩmuonia mũgongo na ũguo gũkorwo nĩ ũgĩthiĩ karitaya, nĩ ũgũthiĩ kũrĩa Kĩndũ indo ona ciake. kĩrĩa tũngĩra bwana Kamau rĩ, na nĩ wa kũrĩa gwitũ rĩ, woya economy ĩtarĩ njega, woka hĩndĩ ĩrĩa ndora ĩtarĩ njega, na he kĩũria tũmoragia. Nona BRICS, the mabũrũri maya marenda kweherera ndora, nĩ kũrĩ na Brazil, nĩ kũrĩ Russia, kũrĩ China, nĩ kũrĩ India, South Africa, magacoka magakĩnyitwo nĩ mabũrũri mangĩ ta 19 marĩa marenda kũingĩra meherie ũhoro wa kũhũthĩra dola. Rĩu rĩ, bwana Kamau rĩ, atwĩre atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrũgamĩire ha? Nĩ egũtũtwara mwena ũcio? Tondũ niĩ njugaga tũthiĩ mwena ũcio. Ndũĩ mũndũ athiaga kũrĩa kwĩna indo. Ĩĩ, mũndũ aroraga kũrĩa kwĩna mbeca. Ĩni o ũrĩa ũnjĩraga mũcera ndaceraga no tarĩrĩ. Ndaceraga na Rĩu na ndĩa. ithuĩ rĩu nĩ tũtuĩke ta acera, tũcere, tondũ maguta maya rĩu tũraria ũhoro wamo me 183 rĩ, maguta maya no moneke Russia, maguta maya no moneke Saudia. Ithuĩ tũtiragĩthire na tũraria tũkanengerwo mĩeri 9 tũtegũtinda tũkĩgio na maguta maya rĩ, no moneke angorwo nĩ Libya. Nĩ twagĩrĩirwo twarie na andũ arĩa tũngĩteithania nao thĩinĩ wa economy. Kabisa. Tondũ kĩndũ kĩrĩa tũrarora haha rĩ, nĩ economic management. Gũtirĩ kuga atĩ tondũ neighbor waku nĩ eragwo nĩ aiyaga ng'ombe, rĩu ndũkwaria nake. Tũhane ta China, matitindagĩrĩra na conditionalities. Ta ũrĩa IMF na World Bank mekaga. Ũndũ China mwaragia biacara. Russia thaa ici mũraria biacara. Angĩkorwo kweherera ndora nĩkuo gũgũtũteithia, bwana Thuge rĩ, Ĩĩ, nĩ athiĩ mwena ũcio. Ya, ũthiĩ kũu. Nĩ mũndũ wĩna experience nĩ tondũ Ona anarutĩra IMF wĩra. Oho, koguo kũrĩa makombaga kũrĩa makomba kũu, we nĩ ũĩ nĩ mũhĩgĩrĩru No rĩu rĩ, gũtũkĩra. Hena maũndũ maybe andũ mangĩkorwo makĩũria, mangĩenda explanation makĩria, nĩ tondũ nĩ ũkũririkana Athuge bado nĩ ũmwe wa arĩa nĩ akorirwo akĩkuruhanio na ngũkũmio nene mũno makĩria ya ndemu. Ona agĩtwarwo igoti-inĩ. Oho. Nĩ ũira Na by the way, thirikari nĩ mekaga atĩa? Ruto augaga atĩrĩrĩ, Rĩu macira mũciĩ. maya rĩ, atĩ marĩ ma kuonerwo, matiarĩ macira real. Na nĩ ndakwĩrire thaa ici mũndũ ũrĩa ũtoheirwo cira wake wa mbeca rĩ, no ũrĩa ũteyarĩtie, tondũ mũndũ wothe wĩyarĩtie, nginya Gachagua, githĩ ndagĩcokeirio mbeca na ndarĩ atwĩtĩra mũcere? Nĩ aregire. Na nĩ atwĩrĩire mũcere na waru. No korwo nĩ agũtwĩta. No korwo nĩ agũtwĩta. Na ĩno nĩ part ya perception. Nĩ maronwo nĩ marabĩba andũ arĩa othe marĩ na macira, tondũ ta central bank governor is a very sensitive seat. No nĩ wakĩona ũrĩa gwagĩthiĩ. Niĩ ndikũmũria kĩũria, bata nĩ rĩrĩ, amenye atwĩre kũrĩa tũrathiĩ na ndora, na atwĩre thĩinĩ wa economy ĩno ĩna 600 birioni unpaid bills rĩ, tũgũcirĩha atĩa? Nĩ Tondũ ĩyo nĩ stimulus ĩmwe ya economy. Gakĩoha nĩ gokoyo ũrĩa karĩina, koguo Ruto nĩ amenya andũ aya rĩ, ngwĩciria nĩ amoĩ makĩria, nĩ amenya ũrĩa kũrutithania wĩra nao. Issue ona nĩ rĩrĩ, kana nĩ mekũruta wĩra ma reward na royalty, tondũ ĩno nĩ royalty theri. Ĩĩ, andũ, ĩĩ. It may not be about competence. Ketwo nĩ gũgũthiĩ atĩa. Nĩ andũ arĩa mainaga rwĩmbo rwaku. Ũgakĩmera rĩu rĩ, nĩ hĩndĩ yakwa nani ndĩmũkũithie tondũ na inyuĩ Tũkĩine gĩbungo kĩu kĩngĩ. Kĩngĩ. Kĩu kĩngĩ. Aya, nĩ tũirĩkire na The Standard, nĩ tondũ he handũ ndĩraigua auga ũhoro wĩgiĩ nĩ pending bills. Thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard rĩ, tũrakĩrwo ũhoro wĩgiĩ magoti na tũgakĩrwo President Ruto gatagatĩ ka ihiga na handũ homũ, nĩguo tũngiuga, rock and a hard he place. Handũ hairũ. E handũ haceke mũno. Handũ haceke. Ĩ, ta ũrĩa twerirwo ngamĩra ndĩngĩganĩra kahoro ga cindano. No rĩu rĩ, ĩndĩ tũtũ tondũ tũkũmũmũrĩkĩte, ngwendaga tũthiĩ hau igũrũ hanini harĩa hararia atĩ mabengi rĩu nĩ megũkorwo makĩ auction indo cia andũ, na ingĩthiĩ nginya karatathi ka 26 na ke haraihu, no ngũgĩthiĩ o kahora mwendo wa pole anjikwai. Kararia ũhoro wĩgiĩ atĩ mathirĩ, andũ nĩ maremetwo nĩ kũrĩha mathirĩ mũno makĩria rĩu, atĩ kĩngĩ tũrongererekeire, ndeto nĩ ĩrongererekeire na 39 billion shillings, indo iria andũ maremetwo nĩ gũkorwo makĩrĩha. Na ũguo rĩu tũrerwo gũtirĩ ũndũ ũngĩ kũronekania rĩu mabengi no gũkorwo magũkorwo Mekwambia gũtaha andũ. Karatathi ka namba 26 nĩko kararia ndeto ĩno ya ũgwati ũrĩa ũng'etheire andũ arĩa me mabiacara-inĩ na andũ arĩa me kũrĩa kwa real estate, nĩ tondũ kũrerwo atĩ andũ acio nĩo magũmĩirwo mũno nĩ mũrigo wa marũni, building and construction, ũhoro wĩgiĩ manufacturing, rũhonge rwa transport, nginya communication sector, nĩ imwe cia iria ihotereirio mũno makĩria na ikwamĩte mũno mathirĩ-inĩ. Andũ mathire magĩkomba mbeca, no rĩu nĩ marehetwo, nĩ maremetwo nĩ kũrĩha. Cycle ya biacara rĩ, nĩ njĩrĩga gũkuonia statistics icio cia Kenya National Bureau of Statistics na cia World Bank. Maugaga atĩrĩrĩ, biacara ici nini cia mũndũ kĩũmbe cioyaga ihinda rĩa mĩaka 5 nginya mĩaka 7 cingĩgatuĩka profitable. Na koguo na magacoka makauga atĩrĩrĩ, 70% yacio citikinyagia mĩaka 5 citagwĩte. Koguo no woire mbeca ũgĩciĩkĩra thĩinĩ wa production ĩrĩa wendaga, biacara ĩno rĩ, success rate yayo nĩ only 30%, 70% no fail. Ũcoke ũririkane twaumĩte recession 2016, COVID acoka oka, twacoka twagĩa na mbara irarũo ta ici rĩu cia ndora na Ukraine na Russia, tukaga ngano, tukaga mbembe, grains cikaga, tondũ Ukraine nĩo marakĩruta grains iria nyingĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, thaa ici harĩa tũrĩ, andũ arĩa aingĩ nĩ arĩa marorete auction. Na nĩho ndakwĩraga atĩrĩrĩ, if I were the president, ũhũthĩre ũguo tondũ ti niĩ, ingĩta bengi ciothe tũikare round table, ndĩmere atĩrĩrĩ, Niĩ nĩ ndĩrenda gũkũria economy na nĩ ndĩrenda gũthondeka private sector nĩgetha mathondekere mawĩra, tondũ thirikari ona wona tũkĩandĩka andũ haha rĩ, thirikari ndĩrĩ na vacancy njiganu. Nĩkĩo ũrona amwe no mũhaka maingatwo Nĩgetha angĩ mone. Nĩgetha arĩa angĩ mone wĩra. Tũthiĩ round table. Ndeithiai gũthondeka mawĩra. Kũngĩkorwo interest rate nĩcio cigũtũma tũkũrie rĩ, no tũikare thĩ tũrĩkanĩre 12 nĩyo njega ĩ, kana nĩ 9 ĩ, kana nĩ 14. Tũiguanĩre, tũcoke twĩrane atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ thirikari rĩ, tondũ private sector nĩyo ĩrĩndeithia gũkũria economy rĩ, na no marĩkĩrĩha magoti after all magĩkũria economy rĩ, nĩ atĩa tũngĩhota kũmateithia na guarantee? Tondũ ici irendio rĩ, nĩ indo iria maneanĩte ciĩ security, na nyingĩ ciacio nĩ mĩgũnda na makari. Na makari ma. Na ũmenye ngari iria nyingĩ cigũrĩtwo na rũni rĩ, ciĩ thĩinĩ wa public sector, nĩ iria ikuanaga day Cia to day, matatũ. Cia matatũ. Tũ-Uber. Na nĩ wona magũthĩtwo okay, wamanyita. Ũngĩthiĩ kũrĩa kwa NCBA nĩ megũkwĩra atĩrĩrĩ, mena yandi ng'ima ya ngari irĩkũ. Ngari ici. Ndeto ĩyo nĩ ĩrorwo mũno makĩria na ũhoro wĩgiĩ pending bills. Na hau no thirikari mũhaka ĩkorwo ĩkĩmũrĩka mũno. tũtigatue atĩ tũtirona. President na minister wake wa finance, na rĩu nĩ twakĩgĩa na Nduge kũrĩa ũguo CBK, no mũhaka maikare thĩ na bengi, twĩrane atĩrĩrĩ, what is the problem? Nĩkĩĩ tũngĩka to support micro, small and medium enterprises nĩgetha matige gũtahwo every day, ona andũ matigĩkaga restructure? Nĩ ndeto tũgũkorwo tũkĩmemũrĩka na tũrĩaria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa tũkũgitĩra biacara citũ, no nĩ tondũ wa mahinda tũgĩte mũthenya. Nĩguo. Thank you. Rĩu. Wega mũno makĩria, tuma na kijana wa mwalimu thĩinĩ wa studio citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Riũa rĩtietagĩrĩra mũthamaki, no tũrĩcemania o rĩngĩ. Kwa ihinda rĩrĩ twambe tũhiũke mwena ũrĩa nĩgetha tũcoke na kayũ ka rũrĩrĩ na Nosizi ambe oke akũnengererie mbeca. Ndũgathiĩ kũraihu.